Kuga ciharite wega thaa imwe no ni thaa igiri irorete na muthenya umuthini nie twi nawe ngigutereba thiini wa kiriri nginya riria ire handa thaa ithatu ngigutereba kana ngeikarira giturua giki handu ha mundu gwitwo Francis Gachuri umuthi ndekota gukorwo ari na ithu thiini wa kiriri no tugitindika ageni eria twi nao guko studio twi na wakiri Ndegwa Njiro twi na Mheshimiwa Irungu Kang'ata niwe senator wa kuria kaunti ya Murang'a na noe mutongoria wa aria ingi kuria thiini wa bunge ya Senate uko tukianania nake kahinda gatari haraya makiria uguo turatanya gukorwo turi na Senator Isaac Mwaura tuko tugithii na mbere na gutereba ndereti ino egie BBI kiria nao gwika ni gutwari kwitukira namba itu ya ndumiriri 2288 kana nginya mitamba ya Facebook muriki wa mucoki kana nginya page itu ya Facebook Inoro TV nigetha tuko tuigetha kihone iguru ria ndereti iri koretwo igithii na mbere na noyo tukurikira thiini wayo umuthi thiini wa kirini bino mbere ya twanjiriirie twambe tumenye uri ageni aitu matari umuthi kwana ate wakiri ni kwega muno mundu agitumuriukia mucoki ni ndikoretwo ndina thina kuma kambiri karia twirigite guku gwiciria njirite guku indi covid ya itanjitie na twikoretwo turoega ngai akoretwo atumenyererete na tugitirite with my entire family na ndona ngai nake no akoretwo anyitirite bururi ngai kiuga no tucokerie ngai ngatho nyingi muno na ni ndu wanginyo wa guturirikana na nyino ndiona no mukimenyererete social distance no mura absolve na ndu meru ati murimo uyu wikumatika thake andu matige kuthaka na gwikia murimo uyu itheru andu ni marumirire mitaratara ire thirikari irauga andu ni methambe moko muriuki andu ni mekire mask na ma maintain social distance tondu bare tukinyite ni bare beragwa kwibindi etheru neta itheru kabindi meruka na hindi ya kaidi meruka kabisa thank you muno na ningo tumeto riri ningo tumeto na ngeithi nyingi muno Mheshimiwa Kabinga wa thayo na njira ndakinya guku nginyie ngeithi ciake ko mundu egwitwa Rigathi ati merigite kwari na Rigathi about 15 months ago na Rigathi muthenya wa ira ni eguka kundu gwitagwa Mwea akabena ni muthuri mugima wake amakabena ni ati ni mararetira Mheshimiwa Kabinga wa thayo ati na akauga Kabinga wa thayo ende guka mucemani wa Ruto tondu Kabinga wa thayo yarumagirira mundu egwitwa Raila riu mundu ne kwenda eke atiriri Ruto ndu Mheshimiwa agatuagira kanyo gake ithigira ni kumwira ndirakimwira nake ena right ya kunjokeria kabisa riu tukumuthera kanya nake oke haha nigetha tumenye ura ndereti yo iguthina atuagira kanyo gake ithigi kabisa Mheshimiwa Kang'ata uri kuria mwana wa Naivasha kuhana ate mwana ucio asa diena uge undu wa mbere ni kwamba kugeithia atumia akanitha wa ACK ya Mothers Union akuma Kiharu mathio ya na Kangima turaina ona bishop manjitite mucemanio ndi mathomithia maundu megi watho turagitinda nao na turagikena muno wa keri andu akuria Kigumo ward kundu gwitagwo Mathare-ini ni manjitite makajira tukona igokona ria kuheana avocado no rigitari tari na marihi haria December mweri 5 akimera ni twiharirie ni tugoka kuria Kigumo mwena wa Mathare-ini hau ni hega ni ona ta kwena maciaro geikaro kire mukoretwo na kio muno cio wa Naivasha juge tusamanirio muthi kuma thaa 8 rucio niguo tukarikia koguo niguo rucio niguo tukaheana communique ya kuga ni ati atwagri no juge sofa musamanio tukoretwo naguo ni musamanio mwega tondu no wa guthomithia members of parliament BBA irauga ati ni he maundu mariku iroka guteithia andu aitu ari maundu maingi muno andu mamenya na ngwiciria maundu macio andu mathomithio ni makota ku understand BBI uri irauga haya ni tuko tukimenya kunyitikira ndi magweta maundu macio ni tuko tukimagweta kahinda gatari haraya twambe tucoke hari wakiri wakiri ni koretwo uri committee-ini kana steering committee ri thiini wa BBI ya kugeria kurifine kana guthatharwo report ino makiria uri turona maundu magithie kwina miaho iri iyumiritie ama makiuga report ino ikorwo githii na mbere uri hana ithie na mbere ihitukirio kuria bunge kana thutha-ini ucio thii kuri muingi kuhitukira kura ya mawoni kwa maoni maku ni ki gitumite kugie na miaho ino na ni otahe ukorwo na uiguano atongoria matiganite mutongoria ANC munini wa president ginya president we mwene ni akoretwo kiuga andu ni maikare thi maanirie niguo ukona kuiguana hihi reke njuge gutira mundu taramenya kuria twambirie thabari no ya BBI
na report ino yarekereirio muthenya wa Monday ria twikire launch muthenya wa Monday the first document kuma kwi wira uria BBI makoretwo committee koretwo kiruta ni mambiririe na makiongania maoni na magioka magitwika launched na report andu makireterwo report makiro mathome report ya mbere koguo ino report ya keri irari report ya ku validate kana go consolidate maundu maria andu maugite iko consolidate ni kumarora na njira ingi na kuongania views cia andu oringi na ni matwikire na makigazette na makianirira ati nimegukoro makithi thiini wa bururi wa Kenya makionganagia maoni o kabinda gake na maoni maria me thiini wa BBI riu ni aria mari makavere ka report ya mbere na maria mangi maracukire kuongererwa ni andu aria metikirire guka thiini wa cikaro cia BBI thutha ucio umenye thiini wa bururi uyu wa Kenya ni tukoragwo na andu ndurika muno mundu egwitwa Muriuki wa Muchoki andu ndurika andu matari mbugwiro na andu mekiraga maundu mubuthia muno andu magigikirira kamiti ya BBI mubuthia magikirega kuthi kubeana mawoni mao makiuga gutina njira kamiti rorete yenda kuga atiriri andu ariko acio ateti tondu amwe aria marateta ri yes makiokire amwe ni maheanire mawoni mao amwe ni mokire na aria maranegena muno aria marauga BBI twike rejected matiano kathini wa kamiti yo matiano kama makigundurithwa akiro gukutetera amwenda ni undu wona anu no turika na gwiciragia ati maundu no mekikire aikoro mundu we mwene ethini wa kaundu kau Kenyans ni marabianire maoni mao na ngwenda kubena example jugi atiriri in 1787 diria Thomas Jefferson na mundu egwitwa Benjamin Franklin na mundu egwitwa Madison na mundu egwitwa Hamilton masemanirie Philadelphia in the UK US masemanirie na makithondeka constitution ya Kenya ira tukoragwa ya America ira tukoragwa tugitira nginya muthenya wa muthi na ria atwikire gicicio gia kwiroraga nakio yathondekirwe ni andu ana asuda gweta Madison, Jefferson na Washington aria wasokire gituka president kuma nenda kuga atiriri to nginya ati document ati twike ati mwingi wothe wa gathagu andu milioni 47 ni mekarathi ati nigetha gutika gatiba bau nigetikite no aya maraheana maoni mao makirega na report ino ri hana makiuga hithie na mbere na guthathaurwo makiriria ri hena mahitia wakiri makiheana maoni mao na bururi-ini o mundu akiri na wiyathi wa kuheana maoni matena mabitie mundu egwitwa Muchoki no ni moke matwiraga atiriri ni ndatwarire maoni fulani thiini wa BBI na BBI kimarega tondu ariri you cannot refuse what you have not partaken ndungiriwa ni njobi utanywite onginywa mbi uriwe ni njobi ni getho coke twike onywe njobi ni getho twike ni akuria aya marariwa ni njobi iriku na matiano kathini wa BBI kureta mawoni makiregwa ndenda kuga atiriri BBI andu matikamirore na maitho magi siasa mamirore tari uwe kihumo kia wiguithanio na kunyitanira kwa bururi uyu ngeritha kithungu ndenda kuga atiriri BBI has presented us with a platform where foes meet foes, enemy meet enemies, and friends meet friends. Irarehe kametha andu matuire mari thuguku bururi-ini magaikara thiini wa metha makaraniria na kuiguanira hari wega wa bururi no nteke njugi atiriri mandikithie maria me thiini wa BBI megi amendment ya wathoi matira amendro thiini wa report no mege ara mare kwenda gutwara bunge no nginya matwaro mbunge mheshimiwa Kang'ata ne John yakwaria ndeto icio ara mege kwenda gutwara thiini wa county assemblies no nginya matwara thiini wa county assemblies na watho wothe ro gutwara thiini wa parliament kana county assemblies oigie maundu mege BBI no nginya rumirire mutaratara uria mawatho mare mangi marumagirira na mutaratara ucio ni wigi public participation koguo andu mena kamweke ga gukavea na maoni mao thiini wa public participation na mheshimiwa Kang'ata maki operationalize these laws haya reke tamba tumenye maundu mari mararirio kuria giikaro giki kia Naivasha mheshimiwa ni mariko urona ta meguciarwo giikaro-ini giki kia mwana uyu wa Naivasha Juge undu wa mbere ni kwamba kwira andu maundu maria maguteithia andu kuria wananchi a kawaida particularly ithuĩ andu aria tumĩte Mount Kenya na nĩ maundu maingĩ twirera andu undu wa mbere BBI yahĩtũka nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo proportional representation correct ithuĩ andu a Mount Kenya tukoragwo na kura nyingĩ mũno no warora kĩndũ gĩtagwo constituencies kana na mbeca cia county itikoragwo tukiheo mbeca cia kihoto
kanona hii kogya CDF njega kanona ma MP gukoro mare aiganu kuringana na namba itu koguo koraga ithue kwa muhwano area cia Kiambu Murang'a Nyeri urakora MP umwe ya represent andu 200 no wathi na kure North Eastern mundu a represent andu 5,000 10,000 na mwathie bunge akoyo CDF muigana akwikira mawatho muigana riu ri kindu gitagwo BBI irarehe kindu gitagwo proportional representation gatheti ya Standard muthenya wa ira nirandikire ati BBI itoka andu aria maguteithika me number 1 ni andu Mount Kenya ni ithu tugukorwo na constituency almost 80% ya icio njeru ciguka ici 70 nyamu ino gwitwo proportional representation urakorire kwa muhwano Kiambu ukona akwi constituency ingi njeru 16 Murang'a itu constituency 5 wathie kundu ta Nyeri oguo cikuingia cingihe guku gwito Mount Kenya umani ati he mundu president atangiuga tondu ariri agiuga ri we ni president wa Mombasa wa Kisumu wa Wajia wa Nyeri kila mahali no ithu ni ithu twagire tukera andu particularly tramaria na ruthiomi ruru Mheshimiwa maundu maingi president akwetwo agika akenda guteithia mugikuyu taru BBI no ungito kumirora iyo mirore deeply mugikuyu we number 1 ona gatheti ginya ndirugite wega muno ikauga ithu Mount Kenya tugukorwo na the largest share ya ite cia bunge BBI tuka kindu gitumi twera mbere yo utoheta gitumi gia keriri ni wagweta horo wigi gicigo giki kia Mount Kenya uko giteithikana gikiro kinene na kwina meyaho eri iria ri thiini wa gicigo giki na mwana wa Kieleke na mwana wa Tangatanga na kuri amwe na wa Tangatanga makoretwo makiona ta inyue muramaikia ja amwe na makiuga matina nyitwo ni thiini wa gikaro giki gikoretwo mwana wa Naivasha gia kwariria report ino ya BBI na njira ndikiru ithue turetaga andu no mwaka tukira kwina kindu gitagwo COVID-19 ndungira andu othe moke ko Ngai ateithia group ege ya keri ni goka next weekend nigetha magithi na mbere gukidiscuss horo wa BBI andu matingiyurire othe muthenya umwe tukimenya kwina COVID-19 restriction koguo aria matano kai umuthi hii ni marioka muthenya ungi aria maranyitwo ogeni hena uigananu nigetha gwitigirirwo miena yeri ni akorwo thiini wa ndereti ino gutie mundu uraikioja tondu ithu turenda andu macokanire hamwe na maririkane muno turenda twarie na mugambo umwe tondu BBI umane ati ni president Uhuru aenda akiuma mugikuyu akoro haria mbere no ndangianirira inyu ni nyuma nda guteithia tutagikuyu na andu a Mount Kenya Embu na Meru tondu rutarora aikoro ite pakuhe 70% ya icio njeru ciguthondekwo ciguka Mount Kenya tutingiuga president tithwe arenda gutwiciria na njira ndaihu muno CDF yongerereke kindu gitagwo mbeca cia county ciongerereke tukwenda ati ungi tiga kuona president ni atwiciritie anatiga uhoro wa BBI ungiturore nginya mundu ta farafara iria president akoetwo agika guku gwitu umane ati gutire farafara hende cia na thondekwo kuma ria twegirie na independence gukira miaka ya thondeko ya president Uhuru wa Kenyatta ekite maendeleo maingi pio gutuma resources our region ni undu wa gukorwo ni aratwiciria no dangishout tondu angishautia yangi ni magukimugiriria no ungitua gucitara na ntogatarira andu campaign yaji tumire sure riri president ni etanitira senator wa Murang'a kana ndita mutongoria wa senate bia ngamwira ikira andu agwito undu ageka ngamwira ikira rami akanjikirira o hando in fact gutire muthenya ono omwe ndathingira president ateithia andu agwito akagwika nginya rio kirio iki wakwa era ni rami ya kundu na kundu thiine muno na riu ni guthondekwo irathondekwo andu aitu umane ati BBI no uyukite guteithia andu agwito njitekeria tu ngwete maundu maria marateithia reke toba tuikirie mheshimiwa reke toba tuikirie twacokereria ni ukorwo kigweta maundu macio no maundu maria mangitoka tukigweta ni kana report ino tondu ni kugathiriria iragathiririo
ena murigo egukorwo ikirehera muingi wa bururi wa Kenya. Tugo tugicokereria na ateti ao na twacokereria makiria ugu tucokereria na Senator Mwaura nake ni akoretwo agiteta kiuga andu aria mari na mawathe guku bururi-ini matirumbuitio na kinyi thiini wa riboti ino ya BBI niki arari iguru riakio ona twacokereria tuthi na Bernadette.